Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Goro
Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiroiga gutire muti wambara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muruimbara nduira mbareno. Njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, NGAI ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene. Munene waita niwe ndĩhokera, negeretie
Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
tondu wi mwigwathana, nĩ tondũ wĩ kĩhoti Jehova. Twanyiha mbere yaku Ngai, tũhoya kũrekerwo mehia na mawaganu maitũ. Twanyiha tu na kũrĩ we Ithe witũ. Nĩ wagĩrĩire hwa-inĩ ũyũ, nĩkĩo tũragũtĩĩa. Nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩkĩo tũrakwambararia mũtũũro muoyo. Tũragũtĩĩa na nĩtwagũthathaiya mũno hwa-inĩ ũyũ. Ngai wakwa, nĩ ndakwambararia na nĩ ndakũnenehia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ũkĩrĩte ũcio waku Ngai. Ndatĩĩa ũnene waku, ndatĩĩa kiugo gĩaku. Ndauga gũkorwo ho we Ngai witũ, nĩ ngatho. Ndakũgoca, ndakũnenehia mũno, ndakwambararia na ndagũtũgĩria mũno Ngai. Wa mũthingu, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ũkĩrĩte ũcio waku Ngai. Kĩo ndĩrakwambararia na ngagũtĩĩa mũno, ngagũtũgĩria na ngagũthathaiya mũno ũtukũ ũyũ Ngai. Ngai wakwa, we wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Ngiuga kũgocwo, gũtĩĩo nĩwe Ithe witũ, kwambarario nĩwe Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Kĩo tũragũtĩĩa tũgĩkũnenehagia, tukiuga gũthera gũthera nĩwe mũtũũra muoyo. Ngai witũ, we wĩ Ngai, ndũrĩ wĩigananĩka na kĩndũ kana mũndũ. Ngai witũ, we wĩ wa kũgocwo na we wa kwĩnyihĩrio. Ngai wakwa, we wĩ wa gũthathaiyo na we wa kwambarario. Ngai mwene hinya wothe, we nĩwe ndatĩĩa, we nĩwe ndatũgĩria na we nĩwe ndanenehia. We nĩwe ndanyita ũgeni ũkorwo hamwe na ithuĩ. Araika arangĩri nĩo ndanyita ũgeni makorwo hamwe na ithuĩ. Ngai witũ, tũtũmanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Maũndũ manene na maũtugi ma kũgitĩra ngoro ici citũ. Tũrekere mehia na mawaganu maitũ mothe Ngai. Ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ tũkĩigua kiugo gĩaku tũgĩgũthathayagia Jehova. Twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe mũtũũra muoyo. Twahoya kũrekerwo mehia. Twahoya gũtherio tu Jehova. Ngai witũ, nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ tondũ wĩ mũtugi. Nĩ tondũ ũnene nĩ waku na hinya nĩ waku Ngai. Tondũ we nĩwe wambararĩte mũno igũrũ na thĩ. Tondũ we nĩwe wa gũtũgĩrio mũno kũrĩ ngai ciothe cingĩ ci thĩ ĩno mũtũũro muoyo. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũtungataga. We nĩwe Ngai ũĩ mehia na mawonje maitũ gatũrũme karĩ riri. We nĩwe twatĩĩa na we nĩwe twanyiha mbinyarĩ-inĩ ciaku Ngai. We nĩwe twanyiha na kũrĩ we mũtũũro muoyo. Tũkĩhoya wamũkĩre igongona ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩhoya Ngai witũ tũthererie nĩmĩ citũ. Tũkĩhoya tũrutĩke nĩ kiugo gĩaku ũrĩa ũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩhoya tũthererie rĩera rĩrĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Tũkĩhoya kũririkanwo nĩwe Ngai witũ. Tũkĩhoya tu mũtũũro muoyo. Wamũkĩre ngumo na ũgooci Ngai. Naruo rwĩmbo rũkũinĩrwo gũthathaiyo Jehova witũ. Ũrogũkinyĩrĩra na mũtararĩko mwega wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũrogũkinyĩrĩra na mũtararĩko mwega Jehova mũtũũra muoyo. Nĩgetha wĩrekererie irathimo ciaku Ithe witũ. Na nĩgetha Ngai wakwa wĩke maũndũ manene na ma ũtugi. Na nĩgetha Ngai Ithe witũ tuongerere hinya maita hinya. Na nĩgetha Ngai Ithe witũ tũhe gwĩtĩkĩrĩka njĩra-inĩ ciaku. Na nĩgetha Ithe witũ mũtũũra muoyo, kĩrĩa ũgũtũkania tũkanĩke, ũtũruta tũrutĩke Mwathani. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi Mwathani Jehova. Ĩno nĩ thikũ ya kana twamĩhotha moko-inĩ maku Ngai. Awa mũthingu twetiganĩria na kũrĩ we Ithe witũ. Thikũ citigarĩte ingĩ 36 Ngai. No we nĩwe twehokera mũtũũra muoyo. Mũthenya watũhe mũthenya wa kana twaũtiganĩria na kũrĩ we Ngai. Awa mũthingu we nĩwe twehokera thikũ ici ingĩ citigarĩte. Mũrũi mbara mũnene we nĩwe twatĩĩa na nĩwe twambararia. Nĩ thank you Ngai. Thank you Lord, we worship you. Hallelujah.
Gaturume kariri, gaturume karida. Ngai wakwa niĩ nĩnjũĩ ũrĩ muoyo, gũtũũra muoyo. Ngai wakwa nĩnjũĩ ũrĩ muoyo, Ngai. Ndĩragũtĩĩa ngakombereria nĩ tondũ ũrĩ muoyo. Ngai ũrĩ muoyo, Jehova. Ndĩrabatara kwĩrwo nĩ mũndũ ũrĩ muoyo. Nĩndĩrakuona na maitho tu. Nĩndĩrakwĩonera ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ atĩ wĩ muoyo, Ngai. Nĩndĩrabatara kũhunjĩrio nĩ mũndũ nĩnjũĩ ũrĩ muoyo, Ngai. Mwathani witũ, ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ nĩtũĩ ũrĩ muoyo. Ngai witũ nĩtũĩ ũrĩ muoyo, Mwathani. Ngai mwene hinya, Ngai mwene thayũ, nĩtũĩ ũrĩ muoyo. Ciama ciaku nĩcituonetie ũrĩ muoyo. Ahoya wanatũcokeria nĩtũmenyetie ũrĩ muoyo. Ngai witũ ũrĩ muoyo, gaturume karĩriri. Ũrĩ muoyo, Ngai mwene riri, nĩndagũtĩĩa. Ngai wakwa nĩndĩrabatara kwĩrwo nĩ mũndũ. Ngai nĩtwĩoneire atĩ ũrĩ muoyo, Mwathani. Ũrĩ muoyo ngoro-inĩ citũ. Ũrĩ muoyo nĩ ũndũ wa gũtũgegia na mawĩko maku, Ngai. Ũtũgegetie na njĩra ya magegania, Baba. Nĩtwacokia ngatho, nĩtũĩ ũrĩ muoyo. Ũtũũro muoyo, Ngai witũ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũgocaga. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twambararĩtie. Nĩma ũrĩ muoyo, Ngai. Nĩma ũrĩ muoyo, Jehova. Ũrĩ muoyo. Ngai witũ ũrĩ muoyo. Jehova ũrĩ muoyo. Ũrĩ muoyo, Ngai. Ndagũtĩĩa. Ndakwambararia. Ndakwĩnyihĩria. Ngai nĩ tondũ ũrĩ muoyo. Ũnene nĩ waku. Hinya nĩ waku. Ndũragayana na mũndũ. Nĩ tondũ ũrĩ muoyo.
maana unaitwa Jehova. Ndio maana unaitwa Jehova. Ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndio maana unaitwa Jehova. Ndio maana unaitwa Jehova. Ndio maana jioni ya leo Baba yangu, ndio maana tunakuinua, tunakuhimidi Baba yetu, kwa maana hakika wewe ni Jehova, kwa maana hakika wewe ni Mungu mweza. Ndio maana unaitwa Jehova Mungu wetu, ndio maana tunakuinua, ndio maana tunakuhimidi na tunakupa sifa Baba yangu. Hakika wewe ni Mungu Jehova, ninakuinua, ninakuabudu Jehova Mungu wangu. Ndio maana unaitwa Jehova jioni ya leo, ndio maana unaitwa Jehova Adonai, ndio maana unaitwa Jehova Nisi, ndio maana unaitwa Jehova Elohim. Ndio maana ninakuinua na ninakupa sifa, ndio maana ninakuhimidi na ninalinua jina lako Yesu. Ndio maana Baba yangu ninakuabudu jioni ya leo, usiku wa leo.
Ndio maana ninasema wewe ni Mungu muweza. Ndio maana ninasema wewe ni Mungu chanzo cha uhai wetu. Ndio maana tunakuinua na tunakuhimidi, maanake wewe ni Mungu. Umekuwa mwaminifu ndani ya mioyo yetu. Umekuwa mwaminifu ndani ya fikra zetu. Umekuwa mwaminifu maishani mwetu Jehova. Umekuwa mwaminifu katika matendo yetu Mungu. Umekuwa mwaminifu katika familia zetu Mungu wangu. Umekuwa mwaminifu katika makazi zetu, tunakupa sifa. Ndio maana tunasema wewe ni Jehova. Ndio maana tunaliinua na tunalihimidi jina lako. Ndio maana tunakuabudu, tunasema wewe ni Mungu. Wewe ni Jehova Nisi. Wewe ni Jehova Adonai. Wewe ni Jehova Yawe. Wewe ni Jehova Mungu uliye juu mkuu sana. Immanueli, Mungu Baba pamoja nasi, tunakupa sifa. Jehova Rafa, mponyaji wetu. Jehova, tunakuinua Mungu wetu. Jehova, usiku wa leo, kando na kulitukuza jina lako, hakuna kusudi lingine. Kando na kuinua jina lako, hakuna madhumuni ingine. Kando na kusema wewe ni Jehova, hakuna jambo lingine Baba yetu. Hakika wewe ni Mungu mwaminifu. Hakika wewe ni Mungu muweza. Haleluya Mungu wetu. Kando na kusema wewe ni Jehova, hatuna budi kukushukuru. Hatuna budi kusema wewe ni Mungu wetu. Hatuna budi kuinua jina lako. Hatuna budi kusema sifa na shukrani ni zako. Hatuna budi kusema wewe ndiye Mungu tutakayetumikia. Hatuna budi kusema wewe ni Mungu tutakayeishia milele daima. Hatuna budi kuinua jina lako Baba yangu. Hatuna budi kuinua jina lako wewe peke yako Mungu wangu. Hatuna budi kukuinua na kukutukuza Jehova. Hatuna budi kukuabudu Mungu wangu. Besides you there is no one like you, Lord. Besides you there is no one to be worshipped. Besides you there is no one to be adored. Besides you there is no one, oh God. Kando nawe hakuna Mungu mwingine. Kando nawe hakuna Mungu mwingine Baba yangu. Hallelujah. We worship you, we exalt you. In the name of Jesus, there is power. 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 In the name of Jesus, break every chain, break every chain, break every chain, to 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 break every chain. There is
Kaida guthathaia, kaida kunenehia, kaida kwambararia, kaida kwambararia, kaida kwambararia tu, kaida kwambararia tu, kaida kwambararia tu, kaida guthathaia tu, kaida guthathaia tu, kaida guthathaia tu. Kaida guthathaia tu, aguthathaia tu, kaida gutogeria, kaida gutogeria, kaida gutogeria Ngai, agutogeria tu, akwambararia tu, akunenehia tu, Jehova Ngai witũ, akwambararia tu Ngai. Nagutogeria tu Ngai, nakunenehia tu Ngai wakwa. Jehova nĩndakwambararia, Jehova nĩndakwambararia rĩu Ngai. Jehova ndĩrakunenehia, Jehova akauga ngumana ũgoci-inĩ ciaku, Jehova akagũtĩĩa na akakwĩnyihĩria, Jehova akagũtĩĩa na akakwambararia tu, Jehova akagũtĩĩa na akagũthathaia tu, Jehova akakwambararia na akanyihia nyarĩrĩ-inĩ ciaku, Jehova akakũnenehia na akahenjeka nyarĩrĩ-inĩ ciaku, kũnenehia akahenjeka nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai. Jehova mũtũũra muoyo, Ngai witũ, Ngai witũ, Jehova gatarume karĩ riri. Jehova, tũkiĩte nja-inĩ ciaku, tũkĩhera mehia na mawaganu maitũ Ngai. Ngai witũ, ndagũthaitha tu, tũrekere Mwathani. Ndagũthaitha tu, tũiguĩrĩre tha tondũ tha nĩ ciaku. Ndagũthaitha tu, thĩ nĩ ithuĩ tumĩte nja ya ũhoro waku, thĩ nĩ ithuĩ twang'anĩte, thĩ nĩ ithuĩ twĩinamĩrĩire ngai cia mĩhianano, thĩ nĩ ithuĩ tũthiĩte ihiko cia arũme kwa arũme, thĩ nĩ ithuĩ twagĩire nyũmba yaku gĩtĩo, thĩ nĩ ithuĩ mũtũũra muoyo tũthahĩtie kĩgongona gĩaku, ithuĩ nĩ ithuĩ mũtũũra muoyo tumĩte nja ya wega waku Ngai, na tondũ nĩ tũkũũranĩte mehia maitũ Ngai witũ, twahoya kũrekerwo nĩwe, tondũ nĩ tũmenyete ti wega ũguo Ngai. Tuoka mũtũũra muoyo tũkĩhoya gũtherio nĩwe Ngai. Jehova Ngai mũtũũra muoyo, ũgĩtherithia kĩgongona gĩaku, ũgĩkĩamũrĩra wĩra waku Ngai, o ũrĩa warĩ mũbango waku kuma kĩambĩrĩria. Jehova, andũ aingĩ nĩ morotete nyũmba yaku, ndũmanaikara thĩ makaria cia nyũmba yaku nĩ kwaga ũmenyo. Ngai witũ, twanaikara thĩ tũkarĩrĩra nyũmba yaku nĩ kwaga ũmenyo Ngai. Baba witũ, nĩ tũmenyete mehia maitũ Jehova, angĩ twana mĩorota, angĩ twanacaga gũcema nyũmba-inĩ yaku, twanoka na mũhũtĩko, twanaheana cioneki cia maheni, twanatharia na tũkaroka kĩgongona-inĩ, twanahũra ũmaraya na tũkaroka kĩgongona-inĩ. Jehova mũtũũra muoyo, tuoka kwĩra Ngai. Jehova witũ, nĩmĩ citũ cihũire njuko na waganu Ngai, ndagũthaitha tu tũteithie ũtukũ ũyũ mũtũũra muoyo, ndagũthaitha tũteithie tu Ngai. Mwathani Jehova, nĩ twagũthaitha, Mwathani Jehova, nĩ twagũthaitha tu, twagĩte kũruta wĩra waku,
twagĩte gwĩka ũrĩa we ũngĩenda, twagĩte kwaria kũringana na wendi waku, tumĩte nja ya ũhoro Ngai. Twahoya tũgũtherio nĩwe ũtukũ ũyũ Ngai, tũkĩigua kiugo gĩaku gĩgĩtũgenere werũ Mwathani, tondũ nĩũratũkanirie Jehova. Twahoya gũkanĩka nĩwe Mwathani, tondũ nĩũratũrutire ithe witũ. Twahoya gũikara raini-inĩ ĩrĩa ũratwĩrire Mwathani, twahoya gũcemaga nyũmba-inĩ yaku Jehova. Nĩtwagũtĩĩa Jehova, nĩtwakwambararia Jehova, nĩtwagũthathaiya Jehova, nĩtwagũthathaiya. Itũ wĩ mũtheru mũno, nĩtwagũtĩĩa tu.
wewe ni chanzo cha uhai wangu. Nakuabudu, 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 wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya, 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 wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Haleluya, haleluya, wewe ni chanzo cha uhai wangu. We give you the glory. Tunakuabudu tu, tunakuabudu, ishi milele.
Tunalitukuza jina lako asubuhi ya leo. Twaliinua jina lako asubuhi ya leo. Twalipa sifa jina lako asubuhi ya leo. Wewe ni ngome imara. Wewe ni Mungu mwenye uwezo. Wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Wewe ni Mungu uketie kwenye kiti chako cha enzi. Asubuhi ya leo, kama vile wazee 24 wanapoinama mbele zako na kuinuka, wanavua taji zao kwenye vichwa vyao na wanazilaza mbele ya kiti cha enzi. Hivyo nasi asubuhi ya leo nogwo turauga na nogwo tureka. Twambararetie moko maitu na iguru, tukoiga guthera ni wega turume. Kwihokeka ni we Ngai mwene hinya wothe. Tuigite indo citu ciothe thi, ngumo na maretwa, utonga na maundu maria mangi mothe, tukaiga toro witu thi. Ruci-ini rwa umuthi tutarwo itari-ini ria aria marambararia moko mathingu na matheru, aria mena ni methingu na theru. Tugikwira wi Ngai, Ngai uhotete maundu mothe, Ngai wikite maundu mothe, Ngai uruite bara yake, Ngai uhotanirie andu ake. Twagutia ruci-ini rwa umuthi mitambo-ini ya Theophilus Television, murata wa Ngai. Twi thiini wa Theophilus Church, itura ria Njatha-ini, Ngomongo, Marurui. Twi guku tuke gukwira wi muhotani. Ni uruite bara, ni uhotanite bara, ni wikite maundu manene. Ngai witu ni we twathathaia, Ngai witu ni we twanenehia, Ngai witu ni we twatogeria. Twakwambararia muno. Thengio ni tondu wa ndungata ici cianake na iritu mari unini-ini wao me kanitha-ini. Kuma ria cihandire thaa 5 matinda magiguthathaia na mahoya. O ihoya riria twakuhoya na twi mucii, ririkana ciana ici meimite utungata, makeima toro na maundu maria mangi magutungatira meri, magutungatire. Haitu tunyitanire na ndungata na ngombea wira waku, our Archbishop John Githiri, ni kwaria twaria kirathimo iguru riao. Twamagitirithia na thakame ya Jesu Kristo. Ni ndamarathima. Ndaria kirathimo iguru rigie Nyambura, ndaria kirathimo iguru rigie Shiro, ndaria kirathimo iguru rigie Kariuki, ariwe our camera operator. Ndaria kirathimo iguru rigie Njatha, ariwe our drum set. Ndaria kirathimo iguru rigie Pastor Kamau, niwe our keyboardist. Ndaria kirathimo iguru rigie Apostle Ruben, urugamire timu ino. Ndaria kirathimo mutumia wa Ruben, Mrs. Ruben. Ndaria kirathimo kuri our producer John Kush. Ndaria kirathimo ona producer witu uria wi thiini wa main studio DJ Kelvin, ona kedaria kirathimo. Ndaria kirathimo iguru rigie Jonathan, ni wira uria mwihokeire wa kugitira, si kawaida. Twiha gukwira ni wega. Ndaria kirathimo kia Ngai the Ngai morio na Ngai Roho Mutheru kuri ciana ici. Ndamagitirithia na thakame ya Mwathani witu Jesu Kristo. Kuria manaririo irumi njuru na ciugo njuru, ni ndacitharuria ithenya-ini ndoigania rathime. Ndamarathima ritwa-ini ria Ngai Ithe, Ngai morio na Ngai Roho Mutheru. Maruirire, magitire, no mariririe ni tondu wa wihokeku waku. Ni ndagucokeria ngatho. Thu ciao ingiarahuka imokirire, urocihurunja na njira mugwanja. Rathima wira wa moko mao. Ndamarathimira family cia kirathimo. Ndametiria thuri ya kirathimo, ndametiria atumia ya kirathimo, ndarathima nginya njiarwa ciao thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Ndaria utugi waku
na ndaria tha ciaku, ndaria wega waku, marũĩrĩre mahithe no monekanĩre. Ndarathima kanitha witũ wa online, Theophilus online members, Theophilus television members, Theophilus church members, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Ndamarathimĩra motungata mao, ndarathima ciana ciao, ndarathima athuri ao, ndarathima atumia ao, ndarathima ciana ciao cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu, ndarathima ciana ciao iria cirĩ nda-inĩ cia manyina, nĩ ndacirathima. Ndarathima wĩra wa moko mao, ndarathima kwĩrutĩra kwao, magĩte gũkoma nĩgetha maigue kiugo gĩaku. Tũnyitanĩre thĩinĩ wa covenant prayers. Ti othe megũka mahoya maya, ona ti othe mekũhota kũrĩkĩrĩria, no nĩ arĩa ũthurĩte ũrĩa wekire kũrĩ Gideon. Kũu mbũrũrũkire andũ aingĩ mũno, but wacokire gũtigwo na ithaburia andũ 300. Na warĩa ũthagathagĩte ũgũtigwo nao, niwe ũĩ kĩrĩa ũigĩte mbere. Ndarathima andũ aku aya meokĩrĩte matoro-inĩ mao, itanda-inĩ ciao, mokĩrire nĩgetha moke makumathie. Niwe marenda na niwe mabatarĩtio niwe. Hakwa nĩ ndamarathima. Tũnyitanĩre na ndungata na ngombe ya wĩra waku, our Archbishop John Githiri. Twamarathimĩra ũgima wa mwĩrĩ, twamarathimĩra gũkũra kĩroho, twamarathimĩra ũtonga, twamarathimĩra mĩciĩ na mĩgũnda, twamarathimĩra thayũ na gĩkeno, twamarathimĩra ũgima wa mwĩrĩ. Ngai maririkane, no meke wega. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũhoya na niĩ ithenya-inĩ rĩa bamĩrĩ yakwa. Niĩ rĩrĩ Choa Ngarĩ ndeneana na kũrĩ we, ndaneana ona ndungata na ngombe ya wĩra waku, our Bishop John Githiri na kũrĩ we. Ndaneana nginya ciana ciakwa Gladys, Benson na John, ona ciana ciakwa cia kĩroho. Ndamanyitithania na kĩrathimo gĩkĩ, nginya aciari akwa arĩa manjiarĩte, John Kuria na Margaret Wambui. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na arĩa tũciaranĩirwo, na ndaria kĩrathimo kũrĩ bamĩrĩ yakwa. Ndamagitĩrithia na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndarũgama ithenya-inĩ, niwe ũraiga mũtumia ũrĩa mũũgĩ nĩ gwaka akaga. Ũndũ ũcio ndahoya ũgitĩre bamĩrĩ yakwa. Ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria kĩrathimo, onao ndamarathimĩra ũgima wa mwĩrĩ, ndamarathimĩra thayũ, ndamarathimĩra gĩkeno, ndamarathimĩra ũtonga, ndamarathimĩra ũtonga wa kĩroho na wa kĩmwĩrĩ. Meciria makinyanĩru nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa. Ndarathima Theophilus television, Theophilus media network limited, ndarathima Theophilus churches, ndarathima Theophilus servants, ndarathima Theophilus ona workers. Ndaria kĩrathimo na ndaria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai. Rũĩrĩra andũ aku, hitha andũ aku, na warĩrĩria andũ aku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩtwa-inĩ itheru rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Wow. Ngai witũ arogocwo na mbarario na atũgĩre mũno makĩria nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na tha ciake.
nĩ tondũ wa ũtugi wake na ũnene wake. Na nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru na Ngai wagĩrĩire kũgocwo. Nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũkĩrĩ ega. Mwathani witũ Jesu Kristo no amũikarĩtie na amũmenyereire na akamwĩka wega. Na no tũnyitĩte Thaburi 89 verse 34, that karĩko gaitũ na Ngai tũtigũgathũkia. Ciugo iria twarĩte cia kanua tũtigũciugũkũ ciage kũhinga. Tũgũtungatĩra Ngai na ũthingu na ũtheru, gũtekũmakania nĩ igana arĩa marĩ mwena witũ. Ũndũ ũrĩa njũĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ aingĩ, nĩ aingĩ arĩa me mwena witũ, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ arĩa me mwena witũ, nĩ aingĩ. Ta nĩ tũcokerei tuge ũguo, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ arĩa me mwena witũ, nĩ aingĩ, haiya, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ arĩa me mwena witũ, nĩ aingĩ. Tuge rĩngĩ, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ arĩa me mwena witũ, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ arĩa me mwena witũ, nĩ aingĩ. Gũtũnene nĩ aingĩ, araika nĩ aingĩ arĩa me mwena witũ, nĩ aingĩ. Ngai ithe nĩ aingĩ, ona mũriũ nĩ aingĩ arĩa me mwena witũ, nĩ aingĩ, aiya, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ arĩa me mwena witũ, nĩ aingĩ. Wow, atĩ arĩa me mwena witũ nĩ aingĩ nĩrĩo ita rĩrĩa rĩnene. Koguo tũtikarore ithaburia thĩ, ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ihoya na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa kwĩrutĩra na Ngai amwĩke wega. Njatha witũ no neno ũrathiĩ ũkĩmenyeragwo. Mũthĩ maitho ti matune. Kamau nĩ ũmũhoire biũ. Mũthĩ sawa. Ngai no aramwĩka wega. Rĩu rũciũ agakorwo biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. Ikarai thĩ nĩgetha tũkĩigue kiugo na Ngai amũrũĩrĩre na amũhithe. Na nĩ ngatho mũno makĩria onawe our Archbishop. Ngai akũrathime na kanitha wa online. Ngai amũrathime na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa hwa-inĩ kĩa mahoya ma karĩko. Nĩkĩo tũroiga twĩ thĩinĩ wa covenant prayers. Day 4. Nĩ day 4 kana tiguo? Nĩ day 4. Twĩ day 4. Koguo Ngai amũrathime, nĩ tũmwendete na Ngai witũ aromũrũĩra. Arĩa othe twĩnao thĩinĩ wa YouTube, thĩinĩ wa my YouTube channel ĩtagwo Rev Rachel Wakuria, official page yakwa nĩ Rachel Wakuria. Karibuni sana na Ngai aromũhotanĩra na Ngai aromũrũĩrĩra na Ngai aromũhitha. Nĩ tũkenaga nĩ inyuĩ nĩ gũtũnyitĩrĩra. Mũthenya ũmũthĩ twĩna ihoya. Mũthenya wa ira nĩ tũrakĩrorire maũndũ macio mothe na tũrarĩrĩra. Mũndekere ndinahota kũroka rũci-inĩ, ngũigua mwĩrĩ ũrĩa mũnogu. Ti atĩ nyuma mũrwaru, nĩ kũnoga ndaigua. Jimmy Kiongo ageririe kũnjĩta ndaigua mwĩrĩ nĩ warega. Koguo nĩkĩo itanaingĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ ira rũci-inĩ, tondũ nĩ twaingĩra ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mũtheru na Ngai nĩ mũnene na nĩ agĩrĩire kũgocwo na kwambarario na gũtũgĩrio na kũnenehio. Ũmũthĩ tũraingĩra thĩinĩ wa ihoya na tũraingĩra na Isaia. John Kush twandĩkire Covenant Prayers Day 4 na tũraingĩra thĩinĩ wa Isaia chapter 62. Na nĩ ihinda rĩega rĩa ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai athurĩte agatũtua makuhani na mabalozi tusimame kwenye pengo. Na nĩ ihinda rĩega nĩguo tũrerwo nĩ kiugo. Nĩ ihinda rĩega tondũ nĩ ithuĩ Ngai atũtuĩte
watchman na nĩ kũrĩ watchwoman kana gwakinya metagwo men othe na ma-watchwomen koguo nĩkĩo twĩ haha as gatekeepers tũrore na tũgitĩre. Ũririkane rĩrĩa Adam na Eve maingatirwo mũgũnda-inĩ wa Edeni, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ kwaigirwo hiũ igĩrĩ cia njora na araika erĩ nĩgetha gũtikoneke mũndũ gũtuĩkanĩria atĩ andũ matikamenyere. Koguo nĩ kwaigirwo gatekeepers thĩinĩ wa gate ĩyo ya mũgũnda-inĩ wa Edeni. Na ithuĩ nĩ ithuĩ gatekeepers. Ndũkoerere tarĩ oro ũguo tu, ũkĩriri oro ũguo tu, atĩ ndũkone atĩ thai kari nĩkĩ kĩratũmire Ngai athondeke ũndũ ũyũ na arathondeka ũkorwo ũrĩ ho. Ngai witũ arotũteithia nĩ tondũ Ngai nĩ arakũingĩrĩtie thĩinĩ wa itari rĩa gũkorwo a gatekeeper, an intercessor. Na nĩ ihinda rĩega. We rise up as intercessors. We pray for Israel. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrarũgama na Aisiraeli na bũrũri wa Isiraeli, tondũ nĩ ithuĩ gatekeepers. Ngai atũmĩte tũikore tũiguĩte ndagĩka-inĩ ici tũmathaithanĩrĩre. Mũririkane bũrũri witũ wanagererwo na ithuĩ ihinda-inĩ ta rĩu. Rĩngĩ we ndũrĩ wakorwo ũkĩaga thayũ, no niĩ ngwĩraga ngũrĩire Rift Valley. Koguo nĩ njũĩ rĩrĩa mũndũ atarĩ thayũ, rĩrĩa mũndũ atarĩ na gĩkeno, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thayũ. Koguo nĩ ithuĩ tũrarũgama na Isaiah chapter 62 mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthaithana nĩ tondũ wa Isiraeli. Na ti ciana iria cia Isiraeli tũthomaga ũhoro wacio thĩinĩ wa maandĩko, ũhoro ũrĩa moimire Egypt. Aca, tũrahoera bũrũri. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ bũrũri wa Isiraeli ũrĩa mena mbara, ũrĩa mena moritũ, ciana icio ũrĩa ciragerera. Nĩ kũrĩ ciana itarĩ maithe, itarĩ na manyina, kũrĩ ciana ĩtũkũrora tũkona maraiga nĩ ciana nyingĩ cikuĩte. Nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ mũno. Koguo tũrũgame ithenya-inĩ, na kũrĩ aciari onao mathiĩte, tũrũgame ithenya-inĩ rĩa kũmathaithanĩrĩra, tũhoere Isiraeli nĩgetha gatagatĩ-inĩ ka mbara yothe ĩkuo na Gaza. Na harĩ mũini wa nyĩmbo wainire akiuga atĩ Bishop atĩ gũikũrũka timina nĩ gũthiĩ kwa ngoma na gũthiĩ Gaza nĩ gũtonya njeya namu, aya gũthiĩ Seleku nĩ gũthiĩ kwa Delila na nĩwe Shaitani. Koguo tũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa gũthaithanĩrĩra Aisiraeli na bũrũri wa Isiraeli ũrĩ wothe. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ bũrũri ũcio nĩguo tũrarĩ tũthi Bishop, nĩguo tũrarĩ tũthi mweri wa kenda. Koguo tũngĩrĩ bũrũri wa Isiraeli, koguo no kanitha rĩrĩa kwaumire maũndũ macio ma kanitha wakorwo deregistered, tũgĩtaminĩte maũndũ macio mothe. O ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi. Koguo nĩ ithuĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũmathaithanĩrĩra. Nĩ kũrĩ twana twĩhithĩte kũndũ tũrakaya, no ũmenye gũkoragwo ihinda rĩa ũkaga gathi na gũkũ gathi na gũkũ. Kwĩ twana twĩhithĩte andũ tũrakaya. Andũ acio nĩ tũrĩ na acirika aitũ mekũ, ona tukiuma mũciĩ Bishop nĩ ahoya na amwe me mabũrũri-inĩ macio mena thĩna. Nĩ kũrĩ ona acirika aitũ ciana ciao cioetwo na cigatwarwo ready thĩinĩ wa army mathi makarũe mbara ĩyo. Koguo kũrĩ o Akenya aitũ mekũ, ona leave alone gũkorwo atĩ Akenya aitũ mekũ. Tũtingĩrũgama ithenya-inĩ tondũ Akenya aitũ mekũ, tũrarũgama nĩ tondũ nĩ ithuĩ gatekeepers a kũrora. Tũrerwo wĩna ritho wona gĩtũmi kĩa wone, wona gĩtũmi kĩa wĩigua ũkamenya. Koguo Isaia akĩaria kiugo. Nĩ twanyitana kanitha wa Ngai, mũtikone ĩhĩ ũyũ nĩ divert mahoya maitũ na tũrathiĩ na mbere ihi. Nĩkĩo kĩratũmire Ngai atwĩre tũingĩre thĩinĩ wa covenant prayers. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrahoera ũndũ ũmwe, atĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra ithuĩ arĩa twĩrĩ kanitha-inĩ. Mũigua
Tarinyo na mutirari mukoro ho mahwa-ini maya. No kuhaija ko mura inyu muri akurena kana atia kurena. Inyu muri akurena muranyitirwo ciru mwi barabara-ini mugithe mukomire muthenya. Mugire ihinda ria gukoma. Mutina koma mufati ruci-ini mugakoma mugebangira aria mugukira kuruta wira. Nyingi muthenya mugebanga ni mutike kunyitwo ni fatigue. Warayo we ni ukomire wakalayo. Koguo ri Ngai ni mwega na ni mutheru. Koguo aria mari kanitha-ini aria twina uthini wa YouTube andu aya ndirona haha hakuhi andu 200 twinao aria me Facebook ndio-ini igana tunyitanire turaiga kariko ati ni tugutwika gatekeepers. We will rise up as intercessors and we will pray and intercede for our brothers and sisters, those who are in Israel. Tumathaithanire tumahoere ciana icio thaici mundu ria kwibara andu matihotaga kurua mundu ugaga kai na andu makorogo mahonokete na magetheria tondu ramenya gukua thaa cigana. Koguo twi haha tumathaithanirire bururi wa Isiraeli. Tuthomaga uhoro wa Isiraeli, uhoro wa Jerusalem, uhoro wa Zayuni, uhoro wa Judea, uhoro wa Samaria. Riu ni ihinda riega ithui tutwike gatekeepers. Tuige kariko to renew our covenant. Tondu he wira twahetwo ni Ngai ukigirwo cianda-ini citu. Tugithi tukautupilia mbali. Tukasona kwamba hatutakuwa intercessors tena, lakini Mungu anataka tubebe huo mzigo, huo msalaba tuwalilie. Mwimbaji mmoja aliimba wimbo akasema, sauti ilisikika yona kilio kingi na maombolezi mengi, Raheli akiwalilia watoto wake. Raheli alikuwa analilia watoto wake. Nasi tuikare uguo tuthaithanire ciana citu, ni brother citu, ni sisters citu, ni ciana citu. Na riria turenda guthi kuona kuria Jesu ageragira, kuria Jesu aringire ciama, kuria Jesu ambirwo tuthiaga bururi ucio wa Isiraeli. Koguo uguo tuthia kugayana nao maundu mega, ona riu tugayane nao riria mari ruo-ini. Thiini wa Isaia chapter 62 verse 1, ati hau horo wa kurwirira Zayuni ri ndigatumia kanwa. Ni intercessor urero, ni wira wa intercessor. Isaia chapter 62 kushuta tuandikia from verse 1 na turarora about gatekeepers, wira wao ni uriko. Nabii Isaia anaelezea kazi ya intercessor kana muthaithani ni wira uriko. Na ni huaro igate hau horo wa kurwirira Zayuni ri ndigatumia kanwa. Ithuĩ ni tutumitie kanwa riria our brothers and sisters na our children they are suffering, they are dying, matiri na thayo. Koguo ni tufatie kurugama as gatekeepers. Number 1, tutigatumie tunwa twitu. Ithui Musa. Kwari Musa, kwari Harun, kwari Huri na kwari Joshua. Na ni kwari ita riathia korwa bara. Ita riu maruanaga na rietagwo atia? Ni Ameleki kana metagwo atia? Aria mathiaga kurwa bara na Joshua. Ameleki. Ria mathia kurwa bara nao ri ati gukimenyeka kaundu kamwe. Musa ari gatekeeper. Tondu ti undu othe mathiaga bara-ini. Ithe tutingihota kuthi kuoya mavanga, meshiga, bomb, tutingihota. But kuri aria mararwa physically na ithuĩ turuwe spiritually, turugame in that gap as intercessors. So ati magikura na Joshua riria moko ma Musa me iguru ri Israeli makahota.
Musa nĩ athiaga akanoga akaiga moko make thĩ ta mũndũ. Na the moment moko mathiĩ thĩ, Aisiraeli makahotwo. Magĩkũrana haha harĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Na niho Harũni na Huri mathire magĩetha ihiga magĩikarĩria Musa. Aikarĩre ihiga, na arĩkia gũikarĩra ihiga rĩu rĩ, makĩoya kĩndũ kĩmwe. Harũni akĩrũgama mwena wa ũrĩo, Huri akĩrũgama mwena wa ũmotho, nĩgetha mathaithanĩrĩre Aisiraeli. Na rĩrĩa mathire kũu, Joshua akĩrũa mbara, agĩtoria Amaleki, akĩmatoria mbara, na makĩhotana. Nĩ tondũ wa kĩ? Wa ihoya. Nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa ihoya. Ni kuri hinya, kunazo nguvu katika maombi. Na ndiposa neno linasema ya kwamba ati nayo maombi ya mtakatifu anaposwali kiugo mahoya mathaithana macio ma mũndũ mũthingu matumaga maũndũ manene mekĩke. Nĩ ithuĩ tũrarũgama ithenya-inĩ, tũrĩ intercessors, tũrĩ gatekeepers, nigetha turore kuri arĩa marĩ mbara-inĩ, na tuko katika nyakati za mwisho. Lakini kwa sababu sisi hatuyuko mahali pale, tuko kwenye madhabahu. Kwa nyumba yako ni madhabahu, kumbuka tuliteua hiyo nyumba ikawa madhabahu. Na ithuĩ tũrũgame ithenya-inĩ ria kũmathaithanĩrĩra na kũmahoera. Na nĩkĩo tũtige Musa ndatumirie kanua, Joshua na itari ya Israeli me mbara-inĩ. Koguo na ithuĩ tũrũgame tũthaithanĩrĩre wĩra wa Ngai, twĩna wĩra wa kũruta. Na ti atĩ tuge atĩ tũrĩ andũ anini, twetara rĩngĩ tũtingĩkinya andũ 500, but ita rĩrĩ mwena witũ nĩ inene. Na nĩ njũĩ nĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Koguo kĩndũ kĩa mbere, a gatekeeper ndatumagia kanua. Nĩ akoragwo akĩmenya harĩa arehe. Na nĩkĩo ũraigua atĩ nabii Isaia aroiga handũ-inĩ ha Zayuni ndigũtumia kanua. Intercessor nĩ akoragwo akĩmenya ndĩrahoera kũndũ handũ hana. Musa nĩ amenyaga akĩambata kĩrĩma-inĩ, mathaithana marĩ ma Isiraeli rĩtorie mbara na rĩhotane. Na nĩkĩo ũraigua koguo intercessor nĩ akoragwo akĩmenya mbara yakwa. Na nĩkĩo tuina rwĩmbo tukauga tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame, Mesia nĩ atonyire thĩinĩ witũ na gĩaka mwako mwerũ wa kĩroho, tũrũaga mbara iria cia kĩroho. Koguo ithuĩ tũtirũaga mbara cia kĩmwĩrĩ, nĩ cia kĩroho. Koguo na nĩkĩo Paulo aroigire ndikagia ngundi ta ngũgũtha rĩtagwo atĩa nĩ rũhuho, no mbara ciake nĩ akoragwo akĩmenya. Koguo intercessor nĩ akoragwo akĩmenya rita rĩrĩ ndĩrahoera Zayuni, rita rĩrĩ nĩ Jerusalem, rita rĩrĩ nĩ Kenya. Nĩ akoragwo akĩmenya nĩ itũũra rĩrĩkũ kana nĩ ha arahoera. Koguo no ũndũ wa kerĩ tũiga intercessor kana gatekeeper ndatumagia kanua. Asha, tũtigũtumia kanua. We will not shut our mouth. We will just kĩrĩa tũgwĩka, we will open wide our mouth. Ũrĩa tũrerirwo tũgĩthathaia tũthaithe Ngai na tũhoe Ngai. Nĩkĩo araiga atĩrĩrĩ, ha ũhoro wa kũrũĩrĩra Zayuni rĩ, ndigatumia kanua, ona kana ndigithĩrie gũtetera Jerusalem. Sisi ni watetezi. Paulo rĩrĩa Ngai arakarire nĩ Isiraeli, akĩra Paulo andũ aya nĩ ngũmanina. Ũngĩthoma ibuku nĩguo riugaga Paulo agĩthaitha Ngai. Ndiposa unasikia kwamba nabii Isaia anasema kwamba ndigũtigithĩria gũtetera Jerusalem. Paulo rĩrĩa Ngai arakarire, amũri ũririkane onani rĩrĩa arakarire nĩ rũciaro rwa Isiraeli, akĩra Ngai ũririkane onani ndĩ wa rũciaro rwa Benjamin, tondũ Paul ũrĩa warĩ Saul agĩtuĩka Paul.
ithe wa Timotheo wa kiroho niwe ari ruciaro rwake oimite muhiriga-ini wa Benjamin akiririkania Ngai uririkane onanie tondu urakaritio ni a Israeli aya onani nyumite ruciaro-ini rwa Benjamin. Koguo na ithuĩ as gatekeepers ni tugutetera Jerusalem. Gutiagite kawega, gutiagite andu mahonokeire kuo, gutiagite andu magite na gwitigira Ngai na kumenya Ngai. Ni tukuritetera na ti haria turi haramata ni uri uretana no agikorwo ni mundu muthingu witheretie Ngai akaigua mathaithana make. Kwa hivyo sisi ni watetezi, sisi ni watetezi. Tulitetee Yerusalemu, tuitetee Israeli asubuhi ya leo. Amen. Na tugacoka tukerwo atia o nginya hindi iria uhoro waku wa uthingu ukoibuka wareta utheri, onaguo uhoro waku wa kuhonokania wonekane ta tawa uria wakanaga muno. Ati uhoro waguo waki wa uthingu na uhoro wa kuhonokania niki kirerwo ati uhoro wa uthingu kumbukana gutiagaga ciiko njega ciikitwo. Ni tukuririkania Ngai rucini rwa umuthi gutiagite Israeli remnants, Ngai ari ona matigari. Koguo macio marugamite na uthingu turugame ithenya-ini riao. Na guoko kwa Ngai kura aroiga thiini wa Isaiah 59 nikuo tugutuma guthi kuhonokanie bururi-ini wa Israeli thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Na undu wa hinya wa kiugo giake, kazi yetu ni kusimama tu kwenye pengo ili tulitetee ama tuitetee Israeli. Tuambie Mungu wakumbuke, wape amani ambao wanapigana. Tuire Ngai ona wa makore, tutire hakumera ati Ngai ehithio urage onine Gaza, thionine Timina. No, ona Ngai amahonokie maume mawaganu-ini na mehia-ini, meke uria Ngai arenda. Mwathani arotutaithia. Koguo uhonokanio wa Israeli ukuma guoko-ini kwa Jehova Ngai. Koguo rucini rwa umuthi tugithaithana, tukihoya, tuire Ngai maririkane. Mwini wa rwimbo rainire arauga o maririkane, o maririkane, rĩnĩrĩ ihoya rĩakwa, o maririkane, ndahoya o maririkane, o maririkane, rĩnĩrĩ ihoya rĩakwa, o maririkane a Israeli, o maririkane, o maririkane, rĩnĩrĩ ihoya rĩakwa, o maririkane, no mahe thayũ, o maririkane, o maririkane, rĩnĩrĩ ihoya rĩakwa, o maririkane, nĩtwamahoera, o maririkane, o maririkane, rĩnĩrĩ ihoya rĩakwa, o maririkane, umahe thayũ, o maririkane, o maririkane, rĩnĩrĩ ihoya
maririkane rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa maririkane. Wow, thank you. Ngai amũrathime. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ, Ngai amaririkane. Tũrathoma thĩinĩ wa Isaiah chapter 62 verse 1 na tũrathoma tũkoiga ithuĩ nĩ ithuĩ intercessors, gatekeepers, akũrũgama ithenya-inĩ. Maandĩko magatuga nacio ndũrĩrĩ, twĩ verse 2, nacio ndũrĩrĩ nĩ ikona ũthingu waku, ona wathamaki othe mone riri waku. We nawe ũcoke gwĩtwo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ, o rĩrĩa rĩkagwĩtwo na kanua ka Jehova. No ũcio rero nĩ ũyũ ũrarũgama ithenya-inĩ, nabii Isaia akerwo nĩ ũkaheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ rĩrĩa rĩkauma kanua-inĩ ka Jehova. Koguo ũndũ ũyũ tũrawĩka tũtikone nĩ gũte mahinda, nĩ gũte mathaa. Kairĩtu ataramenya mena gĩthiri wake twĩna mawĩra maingĩ mũno ma gwĩka. Aca, atĩ nĩ kũrĩ rĩtwa rĩngĩ tũkũheo. Kumbuka alipompata Mariam, alimwambia wewe mwanamke ambaye umebarikiwa kuliko wake walingine wote. Aheirwo rĩtwa rĩu, rĩtwa rĩu na kanua ka Jehova kũhetũkĩra mũraika wa Ngai. Akora Gideoni, akimwĩra we Gideoni ũyũ, kanua ka Jehova. Gideoni njamba ĩrĩ hinya, nĩ ũthurĩtwo nĩgetha ũthiĩ ũkarũĩrĩra Isiraeli. Wow. Kumbuka akiauga ciĩgiĩ Samson anataciarĩtwo, erire nyina Samson akimwĩra we ni kanua ka Jehova karirie. Manake baada ya kupewa kazi na Mungu, ukishaifanya kwa makini na kupendeza roho ya Mungu, unapofanya kazi vile Mungu anavyotaka, baada ya kuikamilisha kuna jina jipya, kuna promotion mpya mtu anayopewa. Bwana tukuzwe na Bwana tusaidie. Kumbuka alipomwambia Musa, akamwambia kwamba Musa akamwambia sitaweza kuongea, wajua hata nami niko na weakness, sitaweza kuongea. Akamwambia chukua ndugu yako Harun mwende naye. Baada ya kufanya kazi ya Mungu Haruni, baada ya kusaidia Musa wa Israeli wakavuka kwenye Red Sea, alimpa jina. Akamwambia Musa teni nĩthurĩte Haruni akorwo arĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Ngai amuheire rĩtwa. Walipokaa na Daudi msituni, Daudi alipofanya kazi aliyopewa, alipoingia nyumbani State House kwa King Sauli, akafanya kazi aliyotumwa. Hakutumwa kwenda kula na kunywa. Kumbuka Daudi alipewa nafsi na wakati wa kuketi tu karibu na Sauli. Amunyuhuragire tu kagita kau, karwĩmbo kau gakeheria roho mũru. Athuthagira King Saul agakoma. Baada ya kukamilisha kazi ya Mungu aliyopewa kwenye nyumba ya Sauli, baada ya kuikamilisha, alimsema kwamba ninyonete mũndũ, a man after my own heart, na akamuongeza lingine akampa, akafanya awe mfalme, agitwa King David nginya ũmũthĩ ũyũ. Alipomtizama, alipomwangalia Solomon kiruta wĩra ũrĩa Ngai amuhete, akimurora akimũria nĩkĩ ũkwenda ngũheke. Solomon akiuga niwe weugire na rĩtwa rĩake, augire ngwenda ũũgĩ. Ngai akimwĩra nĩ wahoya kĩndũ gĩa bata. Ngai niwe warutire kanua gake, akiuga no tonga nĩ ndakũrekereria. Ndũngĩruta wĩra wa Ngai. Ũyũ wĩra tũraruta nĩ wa Ngai. Mathaithana maya tũrathaithana nĩ ma Ngai. Tũretana thiri-inĩ, no nĩ njũĩ nĩ aratũigua, nĩ aratũthikĩrĩria, na nĩ egwĩka maũndũ manene.
turakaya aria mungime toro tukarigwo toro witu tukarihwo na kithiko vote igathira ki. Msijali. Anasema ya kwamba ruci-ini rukirie gukinya. Ruci-ini rwi hakuhĩ gukinya. Ndukarĩre nduma yatumana, tondu Ngai nĩ Ngai na nĩ mwĩhokeku. Koguo kanitha wa Ngai arera nabii Isaia ati nawe nĩ ũkona ũthingu wa Ngai, ona thamaki othe mwene riri. We Jehova ucoke gwĩtwo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ o rĩrĩa rĩkagwĩtwo na kanua ka Jehova. Kwa hivyo kuna majina mapya tutapewa, kuna promotion Mungu atawaachilia, lakini ni baada ya kufanya kazi ya Mungu kwa makini, kwa kumpendeza na kwa kujitahidi na kumfurahisha. Tondu kuri andu marutaga wira wa Ngai Yesu, ni kuri mundu ungiuka gatagata-ini kaya meguko, ni kuri mundu ungitonya kihura giti ni utungata. Koguo arahura giti kiuga kimenyagira gitikaunike, gitikagace, gitigathuke tondu ni wira wa Ngai. No kuri mundu uka kuhura giti tondu ni ararihwo mwisho wa mweri. Koguo ndari na shughuli egukihura kuma koneria haria agakinyuguta nginya haria na akoiga hindi yo ni kamuhura ikirie njatha akaiga cirathie ciebangite. Hao watu wawili matingitwarana, lazima. Koguo ni wira koguo tutigathaithane tuthaithane mwathani maririkane no meke maundu mega wacoko kambiriria maku. Siwe na roho ya uhinga thiini wako, roho wa kwiyenda. Wi mundu mu selfish, ndugakorwo mu intercessor selfish. Achilia mibaraka kila mahali. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo muthikavu. Amen. Verse 3 kaiga ningi ugatuika ta taji yo thaka unyititwo na guoko kwa Jehova, na uhane ta thumbi ya uthamaki inyititwo na guoko kwa Ngai wako. We nawe ri ndugacoka gwitwo mutirike, ona kana bururi waku witwo mu kiruihoru, no riri uritagwo Hefiziba, ona guo bururi waku witagwo Beula, ni gukorwo Jehova ni akenagio niwe, ona guo bururi waku ugatuika ta muhiki uria uhikitio. Ni gukorwo o ta uria mwanake ahikagia muiritu, uguo noguo anake aku magakuhikia. Ningi o ta uria muhikania ekenagira ni muhiki wake ri, o uguo noguo Ngai waku arikenagira niwe. Tukirikiriria verse 6 riga atiriri, ni njigite aikari a thingo ciaku. Ni turameta gatekeepers. Riu ni waya gatekeepers. We Jerusalem nawe matire hingo magakira. Wow. Utuku kana muthenya, inyui aria mukayagira Jehova mukimuririkanagia maundu ri, menyai muhuruke. Twi intercessors. Ni ithuĩ tuigĩtwo, Ngai nĩ aroi, ni ithuĩ tuigĩtwo agũkaĩra wĩra wa Ngai, ni ithuĩ tuigĩtwo agũthaithanĩra wĩra wa Ngai. Nĩkĩo ũraigua Jerusalem rero, we Jerusalem nĩ njigĩte aikari a thingo ciaku. We Jerusalem onao matirĩ hingo magakira. We intercessor muthemba ũrĩkũ? Ni ũgũkira tauma haha kana uge ũcio ti ũhoro witũ? Hapana. Ithuĩ nĩ ithuĩ gatekeepers, covenant gatekeepers. Tumetia nanga na thili mpya, tutasimama kwenye pengo. Tutasimama sio tu kwa Israeli, kwa dunia yote, kwa Wakristiano, kwa kanisa la Mungu, kwa watumishi wa Mungu, kwa mayatima. Bwana tukuzwe, manake sisi ni walinzi, na kila mlinzi, hakuna mlinzi yuaenda kulinda mahali na analala. Mlinzi kazi yake ni kusimama
kutembea, kuangalia, nigetha ruci-ini mwene muciĩ agĩũka ndagakore handũ hena thĩna. Koguo kanitha wa Ngai, nikĩo twĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ njigĩte ikaria thingo ciaku. Aroiga naruo rũhiũ rwa Jehova rũngĩkoneka rwerekeire itũũra rĩna, nawe rĩngĩ ũkorwo nĩ waguũrĩirio na njĩra ya kĩroto, na njĩra ya kĩoneki, na mũgambo, ũkĩona rũhiũ rwa Jehova rwerekeire kũnina andũ acio, rũhiũ rũu rũthi rũnini andũ acio, nawe rege kũrũgama ithenya-inĩ, thakame ya andũ acio nĩ ũkorio. No ũngĩrũgama ithenya-inĩ ndũkorio. Nĩkĩo ithuĩ nĩ ithuĩ arori, aikaria, agitĩri a Jerusalem, a Isiraeli, ihinda rĩrĩ matarĩ na thayũ, ona Gaza ĩyo kũu guothe gũtarĩ thayũ, tũrũgame ithenya-inĩ rĩa gũthaithana. Roho tondũ roho mũũru ũtonyaga, nĩguo watonyaga thĩinĩ wa King Saul ageciria kũraga King David. Na tondũ hĩndĩ ĩyo akĩrĩ na hinya na wathani, koguo rĩ, nĩkĩo ũraigua Jerusalem arĩ we Jerusalem, ndũtige kũmaka tondũ nĩ njigĩte ikaria hingo ciaku, na matirĩ hingo magakira ũtukũ kana mũthenya. Koguo intercessor, gatekeeper, ndakiraga ũtukũ na mũthenya. Ona rĩrĩa tũrahota gwĩka ũndũ ugaga Ngai, Ngai ndeithia. Tondũ once a gatekeeper akorwo assigned wĩra mũna, nĩ kũrũgama arũgamaga ithenya-inĩ. Koguo Ngai nĩ atũteithie, Ngai nĩ atũteithie. Na nĩkĩo Jesũ oigire twamwĩtĩkia nĩ tũgeka maũndũ manene ona gũkĩra marĩa ekire. Koguo tũrĩ gatekeepers, intercessors, ũtukũ na mũthenya, day and night. Andũ acio tondũ matirahota gwĩtana ndagĩka-inĩ ici, tũkũrũgama. We will stand in that gap. We will intercede for them. Ona mĩrĩ yao twaremwo kũrũgama na magũrũ, as long as ona kanua karega kuma mĩario. Maandĩko maratũririkania thĩinĩ wa Psalm 150, nĩ kĩndũ gĩothe kĩ mĩhehu. So our mĩhehus nĩwe kũruta wĩra. Tũikare tũrĩ aikaria a thingo cia Isiraeli. Nĩkĩo tũrĩrwo inyuĩ arĩa mũkayagĩra Jehova, mũkĩmũririkanagia maũndũ rĩ, menyai mũhurũke. Koguo rĩ ti ihinda ritũ rĩa kũhurũka. Tũtingĩhurũka rĩrĩa tũrona maũndũ marĩa moru magĩthiĩrĩra na mbere. Rĩrĩa kwĩna mbara kũndũ na kũndũ, ciana ikiũragwo igĩtinangio ũguo ta ũrĩa tũtinangagia ngũkũ na maũndũ marĩa mangĩ, nĩ ruo. Na we intercessor wĩ toro, nĩ ihinda rĩega rĩa kwarahũka. Ĩno ndĩramĩta awakening call itũ, nimenya nĩkĩ gĩtũmaga ĩgambe ũguo. Ni awakening call itũ ya twarahũke, kwa sababu ona twaga gũthaithana, njuge ta ũrĩa Mũrĩdekai erire Esther, akĩmwĩra Esther, no menye Mũrĩdekai arĩ uncall wa Esther, akĩmwĩra Esther, na ndĩarwa nĩ thaa cigana waga kũrũgama ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa Ayahudi ũrege gũtwarĩria ihinda rĩrĩ, menya Ngai noka nĩ ekwarahũra mũndũ agatwarĩrĩria. Na ithuĩ twarega kũrũgama ihinda rĩrĩ, tũthaithane nĩ tondũ acio mararũa. Ngai mwene hinya wothe nĩ ekũrũgamia intercessors na gatekeepers kũndũ gũtiganĩte, na ithuĩ nĩ harĩ na irĩhi rĩrĩa tũgũkĩrĩhwo. Koguo tũrerwo tũtikahurũke. Tũkerwo verse 7 atĩ onake menyai mũreke akire. Rĩu we Jehova Ngai, onake menyai mũreke ahurũke, o nginya rĩrĩa agakorwo arĩkĩtie kũrũmia maũndũ ma Jerusalem, akĩrĩtua itũũra rĩrĩ igweta harĩ ndũrĩrĩ ciothe. 8 Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, Jehova nĩ arĩkĩtie kwĩhĩta, apararĩtie guoko gwake kwa ũrĩo, o guoko kũu gwake kwa hinya, akoiga atĩrĩ, ti-itherũ ndigacoka kũhe thũ ciaku irio ciaku, atĩ nĩguo ituĩke ciacio cia kwĩrĩra, na wageni
matigacoka kunyua ndibei yaku iria murutĩire wĩra. Hau no tũrĩruta ũhoro waho. Koguo Ngai atũteithie, Ngai tũrũgame na igũrũ. Arĩa marĩ kwao mĩciĩ, ndũgaikare o gĩtanda-inĩ. Gĩtanda gĩkĩ tũkomete mĩaka yothe, mũndũ akomaga nginya ũgokĩra rĩmwe na uma toro kũhurũka, ũkanoga nĩ ũrĩa ũgũkomete gĩtanda-inĩ kĩu. Rĩmwe onakĩo reke gĩtũmicage o hanini. Koguo Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru. Ona ithuĩ twatinda o mĩhang'o-inĩ, ti atĩ nĩ tũrĩ tũrakoma mũthenya mũgima atĩ twatinde toro, tuokĩra twatake our breakfast twoimagara, twacoka gũcoka thaa ici twakinya mũciĩ kĩndũ thaa 4 na kĩndũ cia ũtukũ. Koguo rĩ, nĩ kwaga kũhurũka nginya itũũra rĩu rĩa Isiraeli rĩgacerithio thayũ. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ, rũgamai na igũrũ tũingĩre thĩinĩ wa ithaithana nĩgetha tũtongorie ithaithana rĩu nĩ our bishop, tũkĩhoya thayũ, thayũ wa Ngai, hinya wa Ngai nĩguo twatũma, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo twatũma, nĩ tondũ wĩ Ngai. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndaũ ya ngoro-inĩ ndoriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndaũ ya ngoro-inĩ ndoriũkio waku. Tũroiga thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndaũ ya ngoro-inĩ ndoriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndaũ ya ngoro-inĩ ndoriũkio waku. Tũroiga hallelujah, thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndaũ ya ngoro-inĩ ndoriũkio waku. Twathaitha thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndaũ ya ngoro-inĩ ndoriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndaũ ya ngoro-inĩ ndoriũkio waku. Amen. Tumũra kanua gaku, ĩra Ngai agũteithie nĩgetha ũtuĩke mũrangĩri wa ma, ũtuĩke a good gatekeeper kana intercessor. Ngai ndeithia, Ngai njiguĩra tha, ndeneana guoko-inĩ gwaku niĩ Rachel Wangari. Ũtukũ wa ũmũthĩ tũkĩingĩra karĩko-inĩ nawe, nĩ ngũtuĩka intercessor mwega, nĩ ngũthaithanĩrĩra arĩa tũrĩ amwe ona arĩa mathũire. Nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ, nĩ ngũrũgama ihingĩro-inĩ rĩa itonyero, gate-inĩ, nĩ tondũ wa wĩra waku, gate-inĩ ya nyũmba-inĩ yaku. Nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ rĩa gũthaithana, thaithanĩrĩre arĩa matakũĩ makũmenye, arĩa matarĩ akũre makũrwo, arĩa matarĩ ahonoku mahonorio mahonokwe, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Watwarĩria ũhoro wa gũkorwo tũrĩ gatekeepers, watwĩra tũmenye tũhurũke, amu nĩ ũtũtuĩte aikaria a thingo cia Jerusalem. Tũthaithanagĩrĩre Jerusalem ũtukũ na mũthenya, na nĩkĩo mathaa ma rũci-inĩ maya ruoro-inĩ rũgĩtema twĩ kĩgongona-inĩ
tuoka gukwira tuoka guthaithanira Isiraeli, twathaithanira bũrũri wa Isiraeli, twahoera Isiraeli ihinda rĩrĩ matarĩ na thayũ, kwao kwĩna mbara, moragĩirwo ciana, moragĩirwo atumia na aciari, andũ akũrũ, andũ anyinyi. Kũrĩ mũndũ ũrarĩ na ciana igĩrĩ agatigwo atarĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũrarĩ mũtumia na rĩu ndarĩ. Bũrũri ũcio ũtarĩ na thayũ, ona ithuĩ tũtingĩona thayũ, twaneana bũrũri wa Isiraeli guoko-inĩ gwaku. Twauga tũgũtuĩka aikari a thingo cia bũrũri wa Isiraeli, twaneana bũrũri wa Isiraeli guoko-inĩ gwaku. Arĩa maragũkaĩra me kũndũ mehithĩte kũndũ gũtiganĩte, ũroririkana. Wauga tũtigakire nginya ũgacĩrithie Isiraeli, ũrĩtuĩrĩre bũrũri wĩ igweta na wĩna riri. Ngai kĩgongona kĩa ma, twanakorwo bũrũri-inĩ ũyũ witũ kwanoima mbara cia clashes, ndanona andũ magĩtigwo matarĩ na mĩciĩ gũcinĩtwo, ciana igakua, aciari magakua, angĩ makonja nginya ũmũthĩ ũyũ. Ũndũ ũcio rĩrĩa ruo ta rũu rũingĩra ngoro-inĩ mũndũ akaririkana, ũkarũgama ithenya-inĩ. Ndagũthaitha, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawaganu ma Aisiraeli. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ mekĩte ũgakũrakaria Ngai witũ, ndagũthaitha, ringwo tu nĩ mũkayo wa ciana. Niwe ugĩte na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, ngenge nĩ igakũgocaga, nĩ gũkoimaga rwĩmbo tũnũ-inĩ twa ngenge, na ngenge icio cingĩũragwo gũtirĩ rwĩmbo rũngiuma tũnũ-inĩ twao. Ndagũthaitha, waganu wothe wĩkĩtwo nĩ Isiraeli, twarũgama rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũhera mawĩhia na mawaganu mao, ũragani kana wĩiti wa thakame, mawaganu mothe mekĩte, kũrĩa guothe marutĩte mawĩra ma mawaganu, twarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera. Tũrĩ kanitha wa Theophilus Church, tũrĩ Theophilus online members, Theophilus television members, nĩ twahera, twahera mawaganu mao, twahera mawĩhia mao, twahera mahĩtia mao, nĩgetha honokia bũrũri ũcio, honokia ngenge iria cirĩ Isiraeli, honokia ngenge iria cirĩ bũrũri-inĩ cio cia tũhĩ na cia tũirĩtu. Ngai witũ honokia athuri, Ngai witũ honokia anake, Ngai witũ honokia airĩtu, honokia atumia. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, nĩwe iguaga, nĩwe iguaga, nĩwe ũngĩhota kũhoreria rũhiũ rwa mbara, nĩwe ũngĩhota gũtegũra bomu na ita rĩothe rĩrĩa rĩngĩkorwo rĩkĩmokĩrĩra. Nowe tu, nĩkĩo twagwĩta mũhoreria wa mbara. Waharũrũkire bũrũri wa Kenya ũkĩhoreria mbara, waharũrũkire bũrũri wa Kenya ũkĩeheria rũhiũ rwa thakame. Ndagũthaitha ngwĩtaga Ngai wakwa, ndanagũkaĩra ndĩ gĩthaka-inĩ, muoyo wakwa wĩ hatĩka-inĩ, ũkĩigua na ũgĩũka na ũgĩka maũndũ manene. Ngai mũtũhonokia, Ngai mũtũrũĩrĩri, Ngai mũtũithi, Ngai mũtwarĩrĩria, thamakĩra ngoro ciao, maigue me kũrĩa maragũkaĩra. Angĩ maragũkaĩra me nyũmba-inĩ, angĩ maragũkaĩra me mĩciĩ-inĩ, angĩ marĩ ithaka-inĩ, angĩ marĩ maikĩtie mĩoyo yao ũgwati-inĩ. Ndagũthaitha, mũririkani, mũrũĩrĩri, harũrũkĩra bũrũri wa Isiraeli, ũmahonokie mbara-inĩ,
Ore tua utua bururi ucio bururi uri igweta no mahe thayo. Thayo tu muhoreria wa bara haroroka tu ni tondu wi Ngai, ni tondu wi hinya. Afilisti marokagira Isiraeli ruci-ini, Goliath kana Goliath ni arokagira Isiraeli ruci-ini, akanyororagia Ngai wa Isiraeli o ukirite, no ni wamwerekeire ukirwirira Isiraeli ugiconorithia Filisti, ukirugamia bara. Ndaguthaitha ruci-ini rwa umuthi, ndaguthaitha ruci-ini rwa umuthi, ndaguthaitha ruci-ini rwa umuthi, rugamia bara, thara mioyo iyo, ndukareke guitwo thakame ringi. Uria moru akenaga riria andu aku kwina bara, tondu hindi iyo matingihota guthoma kiugo, hindi iyo matingihota kuhoya. Ndaguthaitha tu, ndakuhoya tu Ngai mwene hinya wothe, harurukira ngoro ciao, harurukira meciria mao, nigetha umathare. Thamaka ari ari we Ngai, uga ari we Ngai, ari ari we Ngai. Ndaguthaitha tu, ndakuhoya tu, ni tondu wi mwega, ni tondu wi mutheru, ni tondu wi munene, na ni tondu wi mwihokeku. Thamaka kigongona kia matu-ini, thamaka kigongona kia ma, thamaka Ngai mwene hinya wothe, ni tondu wa tha ciaku, ni tondu wa tha ciaku. Niwe twathaitha, niwe twathaitha, niwe twahoya. Guoko gwaku ti gukuhi, rugamia bara. Guoko gwaku ti gukuhi, horeria bururi wa Isiraeli. Guoko gwaku ti gukuhi, harurukia thayo Isiraeli, harurukia wendo na urumwe, ni tondu wi Ngai. Twaguthaitha, twakuhoya tu, wi Ngai, no gutura wi Ngai, no tuire wi Ngai, ni tondu wi wama, ni tondu wi wama. Hallelujah. Hallelujah. Tunakuabudu tu. Tuna kuabudu.
Titherũ wĩ Ngai mwagĩrĩru, titherũ wĩ Ngai ũrĩ hinya na Ngai ũrĩ ũhoti. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Ngai. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ ĩtũiganĩte. Ĩno ĩtoragia Saitani na ĩgatoria ndamathia na ĩgatoria mũcukani. Nĩkĩo twahoya gũtherio nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa mũcukani. Twahoya kwamũrwo nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa ndamathia. Twahoya gũtherio nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa Saitani. Nĩ thengiũ Ngai. Thakame ĩno nĩ ĩtoragia wara wa nyamũ ya thĩ, nĩ ĩtoragia wara wa nyoka, ĩgatoria wara wothe wa ndamathia. Rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa gũthaithanĩrĩra bũrũri wa Isiraeli. Nĩ waku bũrũri ũyũ, nĩ waku wa kĩĩranĩro, Jehova mũthamaki wa thamaki. Nĩ kĩhumo kĩa mũrata guo Iburahĩmu, na nĩ ngũkũririkania ciĩranĩro werĩire Iburahĩmu. Wamwĩrire nĩ akaingĩha ta njata cia matu-inĩ, ũkĩmwĩra nĩ ekũingĩha ta mũthanga wa iria-inĩ. Thutha wa gwĩtĩkĩra ũmuonie harĩa gũkũrutĩra igongona, ũguo bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai. Na tondũ nĩ tũkũremeire, onaguo no ũkũremeire Mwathani, twahoya ũtũrekere na ũrekere andũ othe a Isiraeli. Jehova mũigua tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Igua tha nĩ tondũ wa ciana nyinyi, ciana cia ngenge. Igua tha nĩ tondũ wa athuri akũrũ na atumia akũrũ, arĩa matarĩ na hinya na ũhoti. Nĩ kũrĩ matangĩhota kuma gĩkĩro gĩkĩ mathiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ, na tondũ nĩ andũ aku marũmbũiye. Nĩ njũĩ nĩ mehia, nĩ njũĩ nĩ waganu, nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ngoro makũirĩtie nĩ tondũ wa mehia na mawaganu mao. Ngai marekere nĩ tondũ wa thakame ya mũrũguo. Mathambie no matherie nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ona ithuĩ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũirĩtio ngoro nĩ mehia na mawaganu maitũ. Twagũthaitha ũtũrekere. Tũhe gũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, na tondũ ũratwĩrira na mũgambo mũnene tũingĩre hema-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũingĩra hema. Nĩ ihinda Ngai kĩgongona kĩama tũthomete na tũkaigua. Tuonete maũndũ marĩa marĩ kuo ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Tũthomete ũhoro wa mothamaki gũkĩrĩra mothamaki marĩa mangĩ. Tũthomete ũhoro wa ndũrĩrĩ gũkĩrĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ. Tũthomete ũhoro wa kũguũrĩrio na ũgatũnenehera mũno. Ũhoro wa hĩa iria 10 na hĩa iria 7. Nĩ kũrĩ hĩa, nĩ kũrĩ ũthamaki ũgũthengio na ũthire thĩinĩ wa thĩ. Tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Mũmena Kristo nĩ arahũkĩte na njĩra nene, nĩgetha nyararithie na acambithie rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No tondũ wĩ Ngai, rũĩrĩra kanitha waku kĩũmbe, ũrĩa ũragũrire na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ kũrĩ andũ tũnyitanagĩra nao marĩ bũrũri wa Isiraeli. Nĩ kũrĩ andũ members a Theophilus online members. Nĩ members a Theophilus Church. Na nĩ maiguĩte mũgambo wa kũingĩra hema-inĩ.
Muthamaki wa thamaki nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũhoete nao na tũkaranĩria nao. Na nĩ tondũ wa gakundi gaka kanini gatoĩkaine na gatangĩtaũkĩka, rekera bũrũri ũyũ wa Isiraeli. Ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Nĩ njũĩ ndirĩ kĩriga maitho-inĩ ma igũrũ rĩerũ. Ndirĩ kĩriga maitho-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona itekaga maũndũ mega moiki igũrũ nĩ ndĩrĩũĩ nĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na araika arĩa matũmagwo makonohe nĩ Jehova Jire. Na araika arĩa matũmagwo makarũe kana makahorerie nĩ Jehova mwene ũhoti. Ĩtĩkĩra kwĩgocithia na bũrũri ũyũ Mwathani, ũrũĩrĩre na wohere mehia maguo na ũhotanĩre. Gũthaithana gwitũ Ngai wakwa Mwathani wakwa no kuoneke kũrĩ kĩworimũ. Mahoya maitũ no monekane ta matakinyanĩrĩtie ithimi, no tũĩ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndirĩ hĩndĩ ngakorwo ngĩgũtetia ũthamaki-inĩ waku na mũrutĩre-inĩ waku wa wĩra, tondũ mbara ĩno ĩkuo ĩngĩatũkorerera bũrũri wa Isiraeli. No ũkĩrehe kĩhuhũkanio nĩgetha tũkanje ng'endo ici. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ũtharaga andũ aku, nĩ ũrũagĩrĩra andũ aku, na ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo ũnjĩhokeire gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Niĩ hamwe na ndungata yaku tũrĩ hamwe na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama twathurĩte na tũkorota. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria mũrigo wa kĩmako. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria mũrigo wa kũinaina. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria gĩkuũ maitho-inĩ maitũ. No nĩ twahera mawĩhia na mawaganu ma Isiraeli. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu ma andũ arĩa aitũ marĩ kuo, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩnene kĩa anake tũhoeire, arĩa makoretwo matũrĩinĩtwo kĩnjeci na rĩu nĩ maingĩrĩte mũtitũ kana kũrĩa maingĩrĩte. Jehova, gũtirĩ ona ũmwe ũtekumĩra. Gũtirĩ ona ũmwe hoeire na ndathimĩte ũtekumĩra mbara-inĩ ĩno. Othe ndamanengera na moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega, nĩ ngũkenio nĩ wĩhokeku waku. Igũrũ rĩa magongona marĩa mothe tũrutĩte nĩo mamũkĩrĩte, na nĩ ndĩrakwĩrire tũingĩrĩte hema hamwe na ciana citũ. Ũguo ona icio ciĩ nja mbara-inĩ ciĩ thĩinĩ wa hema. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũguũrio wa ũũgĩ nĩ waku na ũmenyo nĩ waku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa tũtugĩte naguo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ tũhithĩte ndundu kiugo-inĩ gĩaku. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio na mabuku marĩa tũkoretwo tũgĩthoma, mabuku matiganĩte, nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe ũhoro wa mahinda maya. Nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe ũhoro wa matukũ marĩa tũrĩ. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia mũno nĩ tondũ wa ũguũrio na ũtaũku na ũmenyo Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Mbara ĩno tũtingĩmĩorota tuge yumĩte kusimu. Mbara ĩno nĩ yaku Ngai. Wĩgocithie nayo no mĩhũthahũthie. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩama kũrũthĩrĩria thakame ĩraitĩka ya ciana itarĩ ũndũ ciĩkĩte. Na tondũ nĩ maithe na manyina mehĩtie, ona ciana ici igakorwo iciarĩirwo mehia-inĩ na waganu-inĩ. Jehova, ririkana maandĩko maku matheru thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Eheria thithi wa ciari magego-inĩ mao, nĩ tondũ wa rũciaro
nĩ tondũ wa ngenge na nĩ tondũ wa mehia marĩa mehĩtio nĩ maithe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, maiguĩrĩre tha no maririkane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, na ti bũrũri wĩ kĩriga moko-inĩ maku. Nĩ bũrũri ũĩ na nĩwe ũrathimĩte. Ona magũkararia na moina njĩra ciaku, tiga kũriganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria werĩire Iburahĩmu. Na tondũ nĩ mũrataguo na nĩ mwarĩ ngwatanĩro nake na nĩ mũtũrĩtie ngwatanĩro nake, o ũguo wamũceragĩra arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũcerera bũrũri wa Isiraeli. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Tũtingĩgwatha na tũtingĩthĩgĩrĩria gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka. Nĩ gũgũthaitha tũgũgũthaitha mũno, Ngai wa igũrũ. Nĩ gũkũnenehia tũgũkũnenehia mũno, mũrĩithi mwega. Nĩ gũkwambararia tũgũkwambararia mũno. Ona rĩrĩ ũreka ũru wĩ Ngai, rĩrĩ ũreka wega ũkoragwo ũrĩ Ngai, tondũ wĩgocithagia na ciothe. Rĩrĩa gwĩ kũrũrũ wĩ Ngai, rĩrĩa gwĩ kũhũthũ wĩ Ngai. Reke thakame ya ciana ĩtige gũitĩkanga, reke thakame ya andũ ethĩ ĩtige gũitĩkanga. Thakame ĩno Jehova Jire, Ngai kĩgongona kĩa ma, reke ĩtige gũitĩkanga, tondũ wanangi wa ciana ici, mũkaya wa ciana ici nĩ ũkinyĩrĩire matũ-inĩ maya makwa. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ngaĩirwo nĩo, nĩ tũkaĩirwo nĩo, twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hinya witũ na rĩũrĩro ritũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa covenant prayers kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 89. Tũgĩe kĩrĩko nawe, Ngai wa igũrũ, atĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũkuũrũrũia ngoro yaku, nĩ tondũ nĩwe mwene ithuĩ. Ũyũ nĩ wĩra wa moko maku. Jehova, ndũkareke ũnyararwo nĩ mũmena Kristo. Ũyũ nĩ uge waku wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. Ndũkareke ũthekererwo nĩ mũmena Kristo. Andũ aya ona maganĩte, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marekere, tondũ nowe ũratũmire mũrũguo aite thakame ithenya-inĩ rĩa Isiraeli. Ũhonokio wonekane thĩinĩ wa Isiraeli, no ugĩte nĩ waregirwo kuo, na nĩkĩo waikirio kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, na andũ a ndũrĩrĩ makĩwamũkĩra na makĩũiyũkia. Ũguo ithuĩ nĩ gũciarithanio twaciarithanĩrio na mũtĩ wa mũgũnda, tondũ ithuĩ twarĩ mũtĩ wa kĩrĩti, no tũgĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo. Tũgĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Na nĩkĩo tũrũgamĩte mwanya-inĩ tũgĩthaithanĩrĩra mũtĩ wa mũgũnda, tũgĩkwĩra ũririkane mũkũyũ wa ũrumĩire Isiraeli. Jehova, nĩ tondũ wa kwaga maciaro, ona rĩu maciaro no mage Isiraeli, no ririkana mĩario yaku na Iburahĩmu, ririkana mĩario yaku na Jakubu, ririkana kĩrĩko gĩaku na Isaac. Na tondũ ndũgarũraga uge waku, ringwo nĩ tha Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno wĩ ũhingagia ciĩranĩro, nĩ ndagũtĩĩa mũno wĩ ũhingagia ũrĩa ugĩte nĩ ũkũhingia, no hĩndĩ ya ruo tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũkwaganĩire Ngai, nĩ njũĩ nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, nĩ tũgerete njĩra itangĩkũgocithia, no tũrekere tu Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũrekere tu Jesu kĩgongona kĩa ma. We ũiyũkagia mahoya ma Alawii, na tondũ ndũrĩ Mũlawii ũgeraga ngero,
utamucirithĩtie na ũtamwarĩirie na njĩra ya iroto na cioneki. Ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ũthĩnjĩri ũrĩa ũhete, no ũthĩnjĩri wothe na ũruti wa magongona ũheaga mũhĩrĩga wa Lawi. Ndambararia moko gwakwa na igũrũ ngĩkwĩra ũririkane Isiraeli. Hĩndĩ ya ruo rũrũ Mwathani, tuĩka wa gũthikĩrĩria gũkaya na gũthaithana kwao. Kũngĩkinyanĩra Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ ũgũtũigua, nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri na igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Daudi, rĩrĩa arutĩire thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Arauna Mũjebusi. Nĩ gĩkuũ kĩerekeire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Isiraeli, no igongona rĩa Mũlawi ũkĩrĩamũkĩra, na mũraika akĩrwo acokie rũhiũ njora narua narua, nĩ tondũ igongona nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte. Kũngĩkinyanĩra nĩ wĩtĩkĩrĩte magongona marĩa mothe ndutĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndĩ mũhĩrĩga-inĩ wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ũrĩa wĩhokeire wĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, cokia rũhiũ njora no tige marakara Ngai witũ. Cokia rũhiũ njora no horerie mbara ĩno, tondũ ĩrorete kũnyitana ya mabũrũri na mabũrũri. Nĩ kũgĩa na mbũkĩrĩra nene Mwathani, no nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua. Na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wonanĩtie, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene thayũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene riri. Ndũkarore guoko gũkũ nyambararĩtie, rora thakame ya mũrũguo, nĩ tondũ nĩwe thambĩtie guoko gũkũ na ĩgagũtheria. Ndũkae kũrũthĩrĩria guoko gũkũ nĩ gũthahu na nĩ gũthatu, no thakame ya mũrũguo Jehova Jire rũthĩrĩria rĩo. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, horeria ũru wothe na horeria marakara. Andũ aya nĩ megũgwathĩkĩra, nĩ megũkũigua na nĩ megũkũrũmĩrĩra. Angĩkorwo nĩ kũmarahũra wa marahũra kĩroho, Jehova hiũhia narua mũrĩithi na mũnabii wa kũmahe kiugo thĩinĩ wa Hosea 14. Atĩ we Isiraeli nĩ kũgũa ũgũĩte, we Isiraeli nĩ gũkoma ũkomete, no ũgeka maũndũ marĩa mataragocithia Ngai, ũgeka maũndũ marĩa matararambararithia Ngai. Tũragũthaitha twĩna ruo rwa ngoro nĩ tondũ wa amwe aitũ arĩa twendete na tũnyitanagĩra nao, na tondũ nĩ maiguĩtie ũrutani wa gũtonya thĩinĩ wa hema, no ũndũ ũyũ tũkawanĩrĩra mũno na tũkawaria mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, iguĩra rũciaro rũrũ tha. Iguĩrĩra aya tha, aya manyitagĩrĩra hĩa cia kĩgongona gĩa Theophilus Church. Na tondũ nĩ gĩgũkũgocithia thĩ ĩno yothe Ngai, Jehova, tiga gũkira tũkĩrĩraga maithori, tiga gũkira tũgĩthaithanaga Ngai, tiga gũkira tũgĩgwĩtaga Abba Father, tiga gũkira tũkiugaga Efatha. Hingũka ũtũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ũtũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũtũthikĩrĩrie no tũigue. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai. Thakame yaku nĩ itĩkĩte thĩinĩ wa Isiraeli, thakame yaku no njigũ mũtharaba igũrũ. Reke thambie na etherie waganu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Isiraeli, nĩgetha marakara ma Ngai Ithe matige gũkinyĩrĩra bũrũri ũyũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya ndĩnyihĩtie mũno, njũĩ we nĩwe Ngai witũ, na ndĩrakũhoya ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa Kiambu County, itũũra rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ. Gĩtũmi kĩa ngũgwetera itũũra rĩrĩ na ngũririkania Mwathani, nĩ tondũ maandĩko nĩ marĩtie thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ahibirania
Ati otoria ngũkũ icokanagĩrĩria mathagu nguruwe-inĩ tũcui nguruwe-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati yoka, ũguo noguo Mũisiraeli agacokanĩrĩria andũ arĩa marĩ ake. Rĩrĩa bũrũri ũyũ wanagĩa thĩna wa bomb blast, Mũisiraeli nĩwe wakinyire mbere gũthara Mũkenya. Rĩrĩa bũrũri ũyũ wamomokeirwo nĩ nyũmba ya mbarĩ ya kĩhonge, ngũkũririkania Mũisiraeli nĩwe wakinyire mbere gũthara Akenya. Nĩkĩo ndikũigua thĩna kana kĩeha ngĩrũgama mwanya-inĩ ngĩkwĩra ũtũririkanĩre bũrũri ũyũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kwanekĩka maũndũ maingĩ na makaigua mbui tũmarĩa mbere, ona ithuĩ tũririkanĩre o Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũtheru wa Isiraeli kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Theithia mũrũguo ũyũ warekire ambwo mũtharaba igũrũ. Teithia thakame ĩno yaitĩkire. Teithia ruo rũrĩa iguire na njĩra ya gũthahũra bũrũri ũyũ. Marekere Ngai. Tũrekere Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mena ruo twĩna ruo, mena thĩna twĩna thĩna, kwĩna kĩrĩro twĩna kĩrĩro, nĩ tondũ nĩ bũrũri tũtĩĩte. Wĩ moko-inĩ maku, ũrĩithie na wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũtoranĩria mũno maũndũ-inĩ mothe. Ũcio mũkĩrie tondũ kwambĩrĩria kwaria maũndũ mangĩ hau, na korwo nĩ ekũhonete amenye nĩ inyuĩ mwĩna thĩna. Na Ngai witũ amwĩke maũndũ motugi na motana, na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa tũranyitanĩra ũhoro-inĩ wa covenant prayers, nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũrahoera, Ngai nĩ egũtũigua nĩ tondũ nĩ Ngai wĩ hinya. Nĩkĩo wakena mũtungatĩri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya akwa nĩ mekenagĩra, ona ithuĩ no twĩkenagĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda gũthiĩ mũno, ngwenda gũkinyia hau nĩgetha andũ magĩe na ihinda rĩa kũhurũka. No ndĩretĩkia mathaa macio mangĩ gwakĩa nĩ tũkwaria na njĩra ndikandikĩru mũno gĩtũmi kĩa maũndũ maya mekuo na mambĩrĩirie ha, megũtamba nginya ha, megũkinya ha, megũtumĩrĩria kũ, tondũ rũgano rũu ruothe twĩna ruo ti ũndũ mũgeni maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno na inyuĩ, na ngamwĩra mwĩtĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa hema, na ngĩmwĩra na mũgambo mũnene na thauti nene, ũkĩingĩra thĩinĩ wa hema wĩ mũciari, ndũgetĩkĩre gũtiga mwana waku nja. Ndũgetĩkĩre gũtiga mũthuri waku nja, tondũ hema ĩno nĩ kũhingwo na nyororo na ĩkĩrwo rũri. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ megũkorwo makĩririkana maũndũ macio, tondũ nĩ tũmarĩtie mũno na nĩ tũmagwetete mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũhe ihinda na no tũgũthiĩ na mbere na kũrikarikĩra, tondũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maũndũ mamwe ma marĩa tũthomete, marĩa tũrutĩte thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ wega gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa. Nĩ tũthomete ũhoro wa hĩa, na tũkamenya hĩa irũgamagĩrĩra ũthamaki, tũkamenya rũhĩa rũrĩa rũroimĩra, rũhĩa rũrĩa rũrathengio, ũthamaki ũrĩa ũrathengio, nĩ tondũ kanitha wa Ngai no nginya ũngĩ take place, kana Saitani nĩ ekwenda kana ndekwenda. Mwathani arogocwo. Ũguo ũhotani nĩ wa Jesu witũ, na ũhotani nĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
Uguo mutikaigwe mwina thina na andu aria maratuthikiriria mari thiini wa bururi wa Israeli ni tumuhoire muno ni turugamite na inyue muno ni kuri atumia mahurite thimu kuri athuri mahurite thimu kuri andu ciana ciao ciukite ikagirwo nigetha ithie ita-ini no ririkana ndari wa mbere kumwira mukiingira thiini wa hema ona ciana cianyu ciakorwo ikomete mitaro. Bwana asifiwe sana. Cigukorwo cirio thiini wa hema. Uguo na ciana cianyu ciakorwo cirie mbara-ini kana ita-ini mario thiini wa hema. Uguo gutirio no mwokura na gutirio no mwongithira tondu thiini wa hema ini iria yagiriire. Ngai witu aromuteithia na mutungate na Ngai witu aromwika maundu manene. Ni ngatho our mom Bishop Lecho ni tondu wa gututwarithia wega. Ni ngatho ni tondu wa timu ino yaku. Ngai amarathime na mweke wega na ni maraiguika ni mararekereria wega presence ya Ngai. Uguo hinya wa Ngai uri iguru ritu na hinya wa Ngai utorane hamwe na ithui. Ni ndiramenya ni muratwetera ringi mahoi-ini ma ruci-ini kana mahoi-ini ma hwa-ini na mutikaigue mwina thina. Riria Ngai witu ekuhingura murango no tugukorwo turi hamwe ona kigongona-ini gio thingu no theru. Wona ni waga mundu ndukaigue wina thina na tondu ukoragwo mitambo-ini wetereire kiugo kia Ngai ona kiria gigucokerwo ni tondu ni urendwo uigue ringi na uigue ringi na ringi tondu kiugo kia Ngai kiugaga kana muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga njiraga o kaingima ndeto njega cia Ngai cia muoyo. Uguo Ngai amurathime na ni wega ni tondu andu aria othe mari online aria turanyitanira Ngai amutongorie maundu-ini mothe na Ngai witu amunyite guoko ariwe. Tutigute kariko gaitu na Ngai witu, tutikuma njira-ini, tutikuma reri-ini, tuguikara thiini wa kiugo-ini kia Ngai kiria gitari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Ngai amurathime. Ingikinyia hau githe ti wega. Mwathani agocwo. Thank you Bishop. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Ni twakena ni ihinda riu twarikiriria na tukahitha utungata ucio thakame-ini ya Jesu Kristo na tugatia ritwa ria Ngai na tukanenehia ritwa ria Ngai na tukehoka ihoya riu ni rigwika undu ni tondu wa hinya wa Ngai, watha cia Ngai, wotugi wa Ngai na wonene wa Ngai. Ngai witu ni wa kugocwo na ni wa kwambarario ni tondu ni mwega na ni mutheru. Koguo ndaria kirathimo kuri inyui, Ngai amurathime na ndaria utugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai. Thank you ni tondu wa kwirutira kwanyu aria maratuthikiria me mawira-ini, aria maratuthikiria moimire toro my sitting room nginya mundu ekirage mai maguru nigetha ndagacunge. Ngai akurathime. Twi thiini wa ihoya ria kariko turarikanira na Ngai no thiuki no tigi maundu maria mothe ta uri microphone icio ni irarehe background ikuitari hori. Koguo ni kaundu turathi tukirikanagira na Ngai, turathi tukirikanagira na Ngai. Koguo ni twarikanira na Ngai na ni kwandikwo records cia matu-ini ni ciaigwo horo uyu ati muthenya umwe Recho na Githiri na andua na athuri atumia anake na iritu ni marugamire muthenya utuku na ruci-ini magithaithanira kundu kwaruagwo mbara ni tondu ni mwihokeku. Koguo tugacemania rucio nyingi ni umuthi thaa thita. Umuthi thaa thita niguo tugucemania thiini wa Covenant Prayers Day 5 na turoya thi cigukorwo itigarite thiku 35 tondu turoya thiku 40 na ndugakue koro. Kindu kiria ingikwira ona muthenya handu haria ungikoma ona mathaa ma kuhuruka koma. Na Ngai ni mwega. Ici itiganaga mbeca twakoriria guka magietha nginya thaa ici nyonaga mamitu na miaka iyo na ni arikitie kurera no aretha ndimuragia rari mirau no are ukaigwa ni endia bebe ni endia nduma na nie ni guthomithia ndirathomithia we ndiwe ni kieni ciake itiganaga ngirikia kumenya itiganaga
Ndionire cucu itu agikuo agiciendagia ngwaci na ndui na ndari mwana arathomithia. Koguo itiganaga. Maandiko marauga ukena na kurathimo ni uria uriiganagira ni kirie nakio. Koguo wage kanya ga kuhuruka uhuruke na no kirute wira ndukae kuriganirwo ni wira. Ndamuhoera ati ndagika icio mukuigirira mukome Ngai atume muhone toro mutikagie toro wa githagathago ati ugiukira rucini ugukorwo wi fresh ona ndirahoera mwiri wakwa Ngai ahotithie nigetha rucini njukire nigetha ndute assignment iria hetwo muira wa tukuke riu ni kwiruta turerutaniria nigetha tukinye haria hakinyagwo ni tondu wa hinya wa Ngai. Ngai amurathime. Ndingithi itahoire mundu renda kuhonoka. Urenda kuhonoka cokera thutha wa kuge Mwathani witu Jesu Kristo. Muru wa Ngai ndi mwihia. Ndahoya kurekerwo mehia na mwaganu makwa. Thambia tu na thakame yaku Jesu Kristo na nikuthera. Andika ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Kuma umuthi ni ndahonoka. Ndoimbura na kanua gakwa ati we wiki Jesu Kristo muru wa Ngai niwe mwathani na muhonokia thiini wa ngoro yakwa. Ngai ni ndagutiania mahonoka ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo na ndaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ndugeithie ũcio ũngĩ mũrathime mwĩre Jehova arokũrathima. Weka Ruben utari na murata mwina njatha na kirio. Mwire twi thiini wa namba 6 mwire Jehova arokũrathima na akumenyagirire aria mari online na we rocio iguru riaku we ucio wi thi waku mwandike ihoya riu na inyu mucoke kuriandika thiini wa online riandikagwo na kiandiko kinene. Ni kuri kindu ta kiu kiandiko kinene gwa Gikuyu, kiandiko kinene capital letters. So maandiko manene demo nene. Wow, demo nene. Tuge Jehova arokũrathima na akumenyagirire, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagirie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tuge rĩa kerĩ, Jehova arokũrathima na akumenyagirire, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagirie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage. Rĩa gatatũ tuge Jehova arokũrathima na akumenyagirire, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagirie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Koguo andũ a online America njirie ngũinĩre happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Bishop, happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday dear Bishop, happy birthday to you. Tumwera rege. Happy birthday dear Bishop, happy birthday to you. Tushokere. Happy birthday dear Bishop, happy birthday to you. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata na ngombe ya wĩra waku.
thank you nĩ tondũ wa kũmũteithia agakorwo agĩkinyia mĩaka 51 ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake ngĩhera mawĩhia na mawaganu make na ndahoya ũtugi waku na tha ciaku ndamũhoera mĩaka ya kĩrathimo mũraihanĩrĩrie na mĩrimũ mũraihanĩrĩrie na mathĩna mũraihanĩrĩrie na ũũru mũraihanĩrĩrie na waganu mũraihanĩrĩrie Jehova Ngai no ũndũ wothe ũtangĩgũkenia ndamwĩtĩria kũnyiha gũkwenda gũkũrũmĩrĩra na gũkũigua na ndamũhoera ũmũteithie amenye nĩ ita rĩigana rĩmumĩte thutha Ngai witũ mũteithie tondũ nĩwe vision bearer wa thĩinĩ wa Theophilus Church na Theophilus Television na Theophilus Prayer Center ũmũhe ũgĩ na Theophilus FM ũmũhe ũgĩ na ũmenyo nĩ tondũ wĩ Ngai ndamũhitha guoko-inĩ gwaku na thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen. God bless you. Thank you. Ngai witũ akĩmũrathime na atĩ mũrehe iheo mamaraĩ ndutie kũnyitanĩria ũguo ndũrehe ngiri ĩyo ũrenyitanĩria atĩa kama nĩ gũtheka ũratheka we wamenya ũrĩa ũtũtheketie gũkũ kanitha we bye bye. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.